Nĩ ũgatũkora mũtikai ũyũ, nĩ ũkamenya kĩamba ti gwa Zakayo. Mũmbunge wa Kĩamba Njũgũna Wanjikũ nĩwe ũtũhingũrĩire thimũ yake gũtuonia ndũmĩrĩri iria atinda akĩamũkĩra, nyingĩ cirĩ irumi, irumi citangĩtumũkĩka nĩ mũndũ wĩ itĩo ciake, njinũ na mĩkana ya kũmũria ndakahĩtũkie watho mwerũ wa kĩgĩna. Twĩre Akenya makorwo me patient, matũhe kahinda, makorwo me patient na ithuĩ, tondũ nĩ ithuĩ ambunge ao, nĩ ithuĩ mathurire, matũkirĩrĩrie, no hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, rĩu twahĩtũkia rĩ, nĩ tũkahota gũcira wega nĩkĩ twahĩtũkia. Njũgũna ndarĩ woike tondũ ici nĩcio ndũmĩrĩri iria ambunge matinda makĩamũkĩra kuma kũrĩ namba njerũ na citahithanĩtio kũhĩtũkĩra WhatsApp, ndũmĩrĩri nguhĩ na angĩ ona makoretwo makĩhũrĩrwo thimũ. Ũrĩa wamũkĩrĩte ndũmĩrĩri nini nĩ 300 no aingĩ mamũkĩrĩte gatagatĩ ka ndũmĩrĩri 1000 na 3000. No niĩ nĩ ndĩrageria kwerewa nĩ ndũ kĩratũma Akenya maũngane vamwe na matũmĩre ambunge messages, na ndiramenya nĩ ũrĩkũ arabere Akenya namba cia ambunge othe, tondũ rĩu ona Njaluo, ona Nandi, ona andũ a kũrĩa ũguo Mombasani rĩu mena namba ya mũmbunge etagwo Karemba na maratũma message makiuga reject finance bill. Nĩ tondũ nani nĩ nyitĩte thimũ nyingĩ mũno ikĩnjĩra atĩ vote no ti ũmũthĩ, ũmũthĩ uma kũmũthikĩrĩria na nĩguo tũrore nĩ atĩa auga na nĩguo twambĩrĩrie gũcira. Kaĩ mwana wa single mother ũgũtũrĩka 2027 ũkarĩra na ũrĩ Ambunge maroiga atĩ ndũmĩrĩri ici nĩ ũira mũiganu atĩ Akenya matitaũkĩirwo nĩ ũtiganu wa mĩtaratara ya gũthondeka bajeti na watho wa kĩgĩna. Ũũ nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa kũhĩtũkia mũthenya wa gũthomwo kwa bajeti na watho wa kĩgĩna ũrĩa mararumĩrwo ũgatemanio kiumia gĩũkĩte na waya kuoya ciumia 2 ũngĩgakinya ikereka-inĩ rĩa gũcukĩrwo mĩtĩ. Finance bill ndĩũkĩte mbunge, nĩ hĩndĩ tũroa maoni, noguo mararia thĩinĩ wa tũmeme, noguo marathiĩ na mbere na kwaria rĩ, mena right ya kwaria na nĩ tũramathikĩrĩria na nĩ tũramaigua. Ona ira ndĩrĩ na president wa bũrũri, ndĩrenda kũmahakikicĩra tũkũhakikisha o matikũhatĩrĩrio na maũndũ macio marauga, ũhoro wa mĩgate, ũhoro wa diapers, ũhoro wa sanitary pads, maũndũ macio nĩ tũkweheria. Gatagatĩ ka irumi ici, ambunge maroiga atĩ nĩ manyitĩte ndũmĩrĩri ya Akenya na mũng'ethanĩro wa mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Ona kũrĩ o ũguo, ũrĩa ũrekereirie namba cia ambunge aya angĩnyitĩkana no atemanĩrio thitango cia kũheana namba ciene atarĩ na rũtha. Igũrũ rĩa ũguo, atũmi a irumi matingĩrica rũcamiũ rwa watho ambunge mangĩtua itua rĩa kũhĩtana na ene ndũmĩrĩri ici na mamathitange. Na nĩ kaũndũ gaka karambĩrĩirie tarĩ itherũ makiuga atĩ ethai namba ya mũmbunge wanyu ũmũikĩrie message. Rĩu ndona message ĩngĩ online ĩkiuga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ ta mataraigua, twethe namba ya aciari ao, atumia ao na ciana ciao, twakinya hau atĩ hena kĩndũ gĩtagwo data protection ya cyber crime. It is okay, they can communicate, tondũ namba itũ nĩ private, na rĩrĩa mũthenya ũrĩa twaingĩrire siasa noguo mũtũrĩre wakwa watire gũtuĩka private, ũgĩtuĩka nĩ mũtũrĩre wa mũingĩ. Koguo even them communicating what they want, it is part of my legislative agenda, na no wega kũmathikĩrĩria. It is them airing their views. Harokĩra thĩna rĩrĩa mũndũ nĩ agũtũmĩire message akũruma, ndanakwĩra ndũgakĩhĩtũkie nĩ ũndũ wa gĩtũmi 1 2 3, onake ndathomete. Mũtindĩko ũrĩa Akenya matindĩkĩrĩirie atongoria ao naguo na mũrũgamo wao igũrũ rĩa mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna nĩ mũtukanio wa maũndũ marĩa ambunge moigĩte atĩ mekũrora makĩhũndũkĩra watho ũyũ rĩrĩa ũgatemanio mbunge-inĩ ya bũrũri kiumia twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.